Mathomo ma aruto a secondary matanyĩtwo kũgacĩra thutha wa ministry ya gĩthomo kuuga mũtugo wa gũcina mathukuru nĩ ũgũkinya mũthia thutha wa aruto 462 gũikio ngono tamu-inĩ ya kerĩ magĩkurubanio na ũthugudi wa gũcina thukuru ta ũrĩa mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo John Olotua atarĩirie kamĩtĩ ya gĩthomo ya bunge. There are no unrest, but there is a tradition which is almost taking root in this country. That second term, you expect this kind of behavior. So what are you doing to ensure that this is snapped and it's stopped completely? Nyanza region recorded the highest number of reported incidents at 123, accounting for 34.3% of all the reported cases during the 3 reporting periods. And it was followed by Central at 55, Rift Valley at 54, Eastern at 45. Olutua erete kamĩtĩ ĩno atĩ ũthuthuria wa wonanĩtie barĩ ũcini wa mathukuru gĩtaro kĩa Nyanza nĩkĩo gĩtongoretie gũkũ gĩgĩcokererwo nĩ gĩtaro kĩa Mount Kenya. Has identified implementation of school safety measures aimed at preventing recurrence of similar incidents and strengthening preparedness across learning institutions. Key measures include 1. Strengthening fire prevention and response systems in boarding institutions. 2. Conducting fire safety audits in schools, particularly boarding schools. Ibida-inĩ rĩu ministry ya gĩthomo yugĩte nĩ ĩgathĩkĩkite mĩtaratara mĩgacĩru nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ũici wa igeranio nĩ wabuka kaimana bũrũri-inĩ. How prepared are you? Do you have sufficient allocations to manage examination? And not just pay invigilators, and also ensure the security and to ensure that there's integrity in the examination. Because a number of cases were reported of exam cheating. I believe exams are not, there is no cheating as the containers. The major problem is the leakages from the source. NEC has also piloted the use of smart padlocks for the distribution centers or containers in 2025. To enable the monitoring of the containers, we plan to roll out the smart padlocks to all containers this year. Maya mokite onarire ministry ya gĩthomo inyitanĩire na bonge itiganĩte cia thirikari ta rũhonge rwa borithi, DCI ona mũtharaba mũtune kũmenya njĩra iria ingĩhũthĩka nĩguo gũcokereria mĩtugo mĩrũngĩrĩru thukuru-inĩ na makĩria thukuru-inĩ cia secondary. Ngeribotera Inooro TV njĩtagwo Masi wa Dia wa Mũrĩithi.